Thirikari niyũrĩtio ng'ethanĩre na gĩkundi gĩkĩrĩre MUKANA kĩa Mungiki kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria werũ na kũnyita thing'a gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi ũndũ ũmwe na mĩena ĩmwe ya gĩtarũ kĩa Rift Valley. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya bodi ya maũndũ ma kĩũndũire Kũng'ũ Muigai akĩgweta gĩkundi gĩkĩ gũkorwo arĩ kĩa ekinaĩ arĩa mekuruhanĩtie na ciĩko cia njũragano, ũici wa kĩahinya, kũrutĩra mũingĩ mĩkana, ũndũ ũmwe na kũnyarira na kwagagia mũingĩ wa bũrũri. Hiyo Mungiki ilikuwa inaenda kuchukua pesa kwa watu ya matatu, kuchukua pesa kwa maduka ya watu, ati ukilepewa mahali wanakuja kuchukua nusu. Sisi mambo ya Mungiki hatutaki. Hiyo watu wanaitwa Mungiki ni watoto wetu, na ile watu wanaita Mungiki wanataka kuwaharibu. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo na kũhumba mathaga ma ũtongoria mamũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kanjũ ya athuri a kĩama Kiama mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, Kũng'ũ ningĩ nĩorĩtie thirikari ĩthuthuria atongoria arĩa marekuruhania na ciĩko cia kũhũra njeki kuriuka wa gĩkundi gĩkĩ nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ matikeingĩranie nakĩo. Mtu asione watoto wetu, vijana wetu awaite Mungiki. Watu wenye siasa hata kama walishindwa, tafadhali musitumie vijana wadogo kwenda maandamano ama kwenda kuingia vikundi vyovyote. Ihinda-inĩ rĩu nĩorĩtie thirikari kũhĩka mĩhang'o ya ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra nĩguo mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mone kanya ga kwĩmathĩra ũboco wao, akiuga arĩa mareingĩrania na gĩkundi gĩkĩ nĩ arĩa matarĩ mona mĩeke ya mawĩra. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu Shamte Munyua. Hawa ni vijana wako na tabu, watafutiwe makazi, watafutiwe nafasi ya ajira ndio watoke kwa hiyo shida mingi. Hivyo tunaomba wazee wetu wa jamii wetu waongeleshe watoto wetu ili wasikuve tuachwe bila watoto jamii yetu. Nikuhendio mahenetio na nĩ njĩra morĩte Ngai ateithie ũguo mũthamaki witũ araiga mawĩra mau maratuĩka nĩ maroneka anake acio metagĩrwo. Kũhana ũguo ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Maina Njenga nĩareganĩte na gũkuruhanio na gĩkundi gĩkĩ, akiuga arĩa maramũkuruhania nakĩo nĩ kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti kũrĩa ekuruhanĩtie na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie ta gĩkundi kĩa arĩ na ariũ a njamba cia wĩyathi itanya inene arĩ gũcokia ũndũire wa Ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1990. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.